Thank you. Thank you very much. Gĩikaro kĩa ihinda rĩtanyiheire mathaa mana wabici-inĩ cia ministry ya gĩthomo nĩkĩo gĩciarĩte ũiguano gatagatĩ ga ciama cia aruti wĩra a university na thirikari wa kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũthararĩtie gĩthomo university-inĩ cia mũingĩ. The strike is over. We would like to inform our members in all the 42 universities that today, the 5th of November 2025, the strike has been called off. Gatagatĩ ka maũndũ matatũ marĩa maracũngĩrĩirie mũgomo ũrĩa ũroire ihinda rĩa thikũ 49 ũrĩa ũrakuĩte mbũri ta thani ciringi birioni 7.9 iria ciama ici cia aruti wĩra irarandũraga, mbeca iria thirikari yambĩte kũregana nacio no rekondi ciathũrimwo, mathabu makĩonania thirĩ ũyũ ũrĩ ho. SRC, the ministry and the unions did meet and undertook an exercise of verification which brought in a balance of 7.76 billion. When we agreed on that figure, because a figure of 200 million had already been released to the universities and is held by the universities, the amount due from government is 7.76 billion. Ũiguano ũrĩa mekĩranĩire kĩrore wa gũcoka wĩra, mbeca ici ibatiĩ kũrĩhwo na matĩna merĩ ma birioni 3.8 harĩ o itĩna. 7.9 billion shall be released to staff in public universities in two tranches as follows. Kenya shillings 3.8 billion in November, but not later than 31st December 2025. Kenya shillings 3.8 billion in July 2026. Makĩra amemba ao macoke wĩra-inĩ ororĩo nĩ mahoete ũrekeri kũrĩ arutwo na aciari, ministry ya gĩthomo ĩkiuga mahinda marĩa marorĩire nĩ maiguanĩire nĩ mekũrĩhĩrio. They will rearrange their programs and their calendar to ensure that the students will recover the time they've lost without it being a stress on the students or at any extra cost. To the students, we feel for you, but we urge you to get back to class. Horohio ya kũnina ndũgamano ĩno ya aruti wĩra aya na thirikari maugĩte yonekete kumana na ikinya rĩa mbunge na mũnini wa president kũingĩrĩra ũhoro ũyũ na kũmaiguithia metĩkĩre kuoya kĩrĩa kĩrĩ metha-inĩ. His Excellency the Deputy President of this country was at the center of this particular success. He took us in together with our parent ministry and he sat us down. Universities shall unconditionally withdraw all disciplinary actions on UASU members for activities related directly or indirectly to the industrial action. Going forward, we are going to have an interministerial CBA implementation team so that we can be looking at how these CBAs that we've signed, whether they are being implemented as agreed. Mũthia mũthia ndũgamano ĩrĩa ĩrathararĩtie gĩthomo kĩa university gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩgĩte na kĩhonia, ciama cia aruti a wĩra ikiuga ũiguano ũyũ no ũthararirio tu nĩ thirikari kwaga kũiga kĩĩranĩro kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.